mwiroreri mwende cihandite wega thaa imwe cia rucini ikahitukia ndagika 2 ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku ni undu wa guo tugitwaranite wega twakorwo twahungura magatheti-ini no igua muthenya wa no gugukua miti yothe ni terethaga tutigokiuga ni terethete muno no jeterire mweshimwa ni ukorwa gikinya haha kahinda gatari kuraya no ndirakenda tugithie na mbere na gukimurika maria makiri ngatheti-ini makiria rucini rwa umuthi ogikiroraga nawe haria ukiri mwiroreri mwende ni undu wa uria uragithie na mbere ugikinyitanagira nani na ndumiriri urathie na mbere ugigitumaga kuria nenda-ini. Asanti sana ni undu wa ukorwo ugikoguo na ni undu wa ukorwo cagurite Kameme TV. Uyu ni muthigi wa ruri. Asanti sana. Ndirona mundu gwitwo Lidi Chimene Guy. Urauga ona wewe mutambo-ini ya Kameme kwa haraka South Kinangop tuko ndani kama ndani. Ino ni kambuni ile irayo kuwe umite kuria India. Jackson Muiruri ona we ni ndakuona mundu gwitwo we mutambo-ini thengio muno. Lawrence Bravin Junior Lawrence ona wewe urauga wikuo kuma Umande na Nyuki. Ni no kwirorera wirorere makiria mundu gwitwo Wanyeri Kawairimo Wanyeri Kawairimo ona wewe mutambo-ini Kongo Shege ona wewe urauga we mutambo-ini thank you very much. Mundu gwitwo Psycho Ole Frank ona we twi nawe rucini ruru rwega ni thengio muno ni undu wa gukorwo twaranite nani. Mundu gwitwo Flo wa Brico Homes ndakuona asanti sana. Na riu ndira tucokererie ngatheti-ini tuguthie na mbere na ngatheti ya The Standard kirogo kia umuthi na ndiwe woni waku ng'ano-ini iria turagikorwo kana magatheti-ini iria maria twakorwo tugikihitukira urakiona na njira hana atia na tugithie na mbere tukinyitanagira karatathi-ini kanana ka ngatheti ya The Standard. Gatheti ino ni iratariria kwambiriria mweri ukite a Kenya aria mandikitwo mawira ni meguthie na mbere na kuhihinywo na ni tondu kuri na marehi meru maruho kama marehi mokuru-ini maria megukorwo magikiambiriria kurutithio wira kwambiriria mweri ukite na kuria riu maximum employee contribution igukorwo igikiongerereka andu aria maririhaga mbeca nyingi kwa ihinda riri mundu yotinigio mbeca nyingi muno cia NSSF aregagwo ciringi 4,320 no kwambiriria mweri ukite riu arirengagwo ciringi 3,480. uguo ni kuga ni ikuongerereka na makiria ma ciringi 2,000 na igana rimwe na undu uria gwitanywo gukorwo gikiongerera urugari wa Mukenya kana uhoti wa Mukenya gukorwo akihota kuhuthira kana kugura indo cia kimuthingi tondu kurerikana already kurigana ngatheti ino mushara wa Mukenya mwandike ni uhatiririkite makiria kumana na marehi maria makirehirwo ma NSSF. Urikana hau kabere andu othe marega ciringi 300 na president akiuga ati kumana na ongereri wa mbeca ici bururi ni hotete kuhonokia gicunje kinene kia mbeca guteithiriria gukinyaniria tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Uririkane Mukenya uyu wina mushara no urathie na mbere akirengagwo marehi ma urigitani ma SHA na koguo uhoti wa kuhuthira mbeca uhoti wa gukorwo na mbeca muhuko cia kuhuthira disposable income ni iragithie ikinyihanyihaga ona okorwo ndu ni urakirikana ni uguhota guteithiriria bururi gukorwo gikihanda na njira iria yagiriire maundu-ini ma uthii wa na mbere. Na iguru wa marehi mayo kiririkane Mukenya no agithie na mbere akirengagwo gicunje kia 1.5 hari igana kia igoti ria housing levy igoti riria riragithie na mbere gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi icigo-ini itiganite cia bururi guku bururi-ini na ni uhoro githiete na mbere na gukirorerwo uria maundu megugiikara. Karatathi-ini ga 10 ka ngatheti ino ya Daily ya The Standard ni ratariria waki wa darasha ya kumbuka kana floating bridge iria yakagwo kuria mwena wa gicua-ini ya muigana wa ciringi bilioni 1.9 ndiri yakinyanira ona thengia wa gukorwo mbeca ni ikoretwo ikigwo keheri-ini. Darasha ino yakagwo kuria mwena wa Liwatoni na yatanyitwo gukorwo igikorwo igigiakwo nondu igwakwo iriteithagiriria meri gukorwo ikihituka na ni irihotaga o muthenya guteithiriria makiria
makiria ma andũ 400,000 gũkorwo makĩringa iria o mũthenya na ngari itanyiheire 6,000 nacio ikoragwo igĩkĩhĩtũka. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũkinyanĩire wa gũteithĩrĩria ũndũ ũyũ ona gũkorwo atĩ mbeca nĩ ciaigirwo keheri-inĩ na maũndũ maya matanyĩtwo mũno makĩria hĩndĩ ya COVID. No ũndũ ũyũ wa kũhũthĩra ciringi birioni 1.9 nĩ ũgĩthatĩte harĩa magũrũ-inĩ. Igoti nene nĩ rĩrarũgamirie thirikari ya kaunti ya Naikuru ngirimiti ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkenĩrĩire na rũhonge rwa NYS rwa gwaka barabara cia mũigana wa ciringi birioni 2.1. Rĩu ũndũ ũcio naguo nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩrũgamio nĩ igoti na nĩ ũndũ ũrĩa Akenya kana aikari a kaunti ya Naikuru marakoretwo mathiĩte igoti-inĩ magĩkĩenda ngirimiti ĩno ĩkanjwo, makiuga ũndũ wa mbere matiakuruhanirio na kũrĩ na ũhotekekanu atĩ yarĩ njama ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, mbeca iria ciakĩrĩ kana cia kaunti ya Naikuru iria ingĩrakĩhũthĩkire gwaka mabarabara. Rũhonge rwa NYS rũrahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo rũgĩaka barabara itiganĩte na rũkaheo nginya mahinya makĩrũku ma ũrĩa rũgũkorwo rũgĩaka barabara icio. Na ũririkane wĩra wa mbunge ya kaunti nĩ kũnyabara ũrĩa mbeca cia mũingĩ irahũthĩka, na mbunge ya kaunti onayo ndĩrakuruhanĩtio harĩ kũharĩrĩria mendekithia maya kana kwehereria ngirimiti ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũgĩkĩrĩ mũritũ makiria. Tũgĩeterera itua rĩrĩ rĩrakinyanĩrio rĩkorwo rĩkĩrũgamia ũndũ ũyũ nĩguo thirikari nayo ĩgĩtarĩrie mũno makĩria maũndũ marĩa ĩrakĩrongoreirie, naguo mũingĩ ũgĩheane mawoni mao mbere ya itua rĩa mũthia rĩgĩkinyanĩirio nĩ igoti. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo rĩu ngĩnyita ũgeni. Mheshimiwa Kaviga wa Thayũ kuma kũrĩa Ndia nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ studio-inĩ cia Kameme TV. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma thayũ wa bũrũri na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, maũndũ maneherĩria no hau kabere ona matiakinyĩte haha. Ũririkane President William Ruto akĩka campaign cia gĩthurano kĩhĩtũku nĩeranĩte atĩ kana nĩeranĩire gũtirĩ hĩndĩ akahũthĩra honge cia thirikari gũkorwo agĩka maũndũ ma gĩũteti na agakorwo we agĩka ũteti arĩ wiki no arĩa angĩ makorwo magĩgĩka maũndũ mao. No rĩu ũrĩa gũkinyĩte Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ atharĩkĩirwo maita matanyihĩire 11 arĩ mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte, kanitha-inĩ ona mathiko-inĩ, na nĩ maũndũ marĩa mamumĩte thutha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa ũgĩkĩrehete ũrugarĩ mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na njĩra ndikandikĩru kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndakorwo ndakũhutĩria tharĩkĩra ya mbere makĩria yahanĩkire tarĩki kana mweri wa 11 kũrĩa mwena wa Limuru, hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ mahithũkĩire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua igongona-inĩ rĩmwe na magĩthararia mũcemanio ũcio. O mwaka ũcio wa 2024 mweri wa Dithemba, maabitha a borithi magĩthararia mũcemanio wa Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa mwena wa Shamata, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũcemanio ũrĩa agĩkinyĩtie na mũcemanio ũcio ũgĩtharĩka. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ona thengia wa maũndũ maya gũkorwo mahanĩkĩte kĩrũmanĩrĩrio maita 11, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watacũkĩrio ikinya, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wananyitwo akerwo ĩhĩ rĩu ũkocokia ciũria. Aca, gũkoragwo no gwĩrana nĩ tũreka mwena ũrĩa ũngĩ gũkerĩkana nĩ Rigathĩ ũreka maũndũ maya nĩguo gwetha sympathy vote, akorwo akĩnyitwo mbaru na akĩiguĩrwo tha nĩ Akenya nĩguo mamwende makĩria. Maya nĩmo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩ na Mheshimiwa Kaviga wa Thayũ, nĩwe former MP kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Karibu sana Mheshimiwa gũkũ Kameme TV. Ngakena mũno nĩ gũkuona. Happy New Year. Tondũ ũcio nĩguo tũkwenda. Happy New Year. Na wĩ mũgitĩre? Ndĩ mũgitĩre nĩ riri wa Ngai na gwĩtĩkio wakwa, tondũ ti kwenda gwakwa kana hinya wakwa gũkorwo ndĩ hau, nĩ hinya wa Ngai. Na nĩ ũrakĩigua maũndũ marĩa maingĩ marakĩhanĩka o mũthenya o mũthenya, na tondũ harĩa ũngĩkorwo ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo rĩu gũkorwo wĩho na ũgakorwo wĩna thayũ, no ũkauga nĩ wega kwĩ Ngai. Nĩ wega kwĩ Ngai. Na ngwenda twambĩrĩrie Mheshimiwa warĩ mbunge 2022 hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩarĩho, na ona warĩ mwaho-inĩ wa Azimio, atongoria arĩa manyitaga thirikari ya hĩndĩ ĩyo mbaru, na nĩ gwakinyĩte hĩndĩ andũ makona nĩ ũndũ wa gĩko kĩaumĩrĩte kũrĩa mwena wa Keno na gũkoneka ta gũtororokirie, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire president wa ihinda rĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president
kuga nie ndikaneka maundu ta maya kana rungu rwakwa maundu ta maya matikahanika werorera maundu maria ndakorwo ndagweta haha uguo maundu maria turona mahanikire kiumia hakiri-ini ciaku niki kirathie na mbere hakiri ciakwa ni maundu maingi marathie na mbere na muno makiria mbere ya ona abogeithie mwiroreri Kenyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV Kameme niyo ituheaga mohoro maria tukubatara kumenya o hindi na igaikaria mwiroreri amenyete maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi nigwenda kugeithio na aikari maitu ma kuria Mwea ihinda riri ni ihinda riria metereire mucoka o makiagaga mai no ndimere matikamake Ngai witu ari ogite-ini maundu no mekwagira ona andu a Kirinyaga nao ndimageithie na ma Kenya mothe na ndimere riri ni ihinda ria guthii na mbere na kuhoya o mundu hari ari tondu maundu maria turona ona ko ni ihinda ringi no tucoke Bible-ini twicirie ringi ni gukinya turakinya muthiro uria tugita muthiro wa thi riria tukinyite ati ni tugucoka haria hari 2007 kuona andu magikuira kanitha-ini kana makinyamario kanitha-ini wa Ngai o kuria kuo thutha wa gukorwo na wiki ngima mathiaga kuhoreria ngoro ciao kuhoya Ngai amahorerie ngoro ni undu wa maundu maria menamo na mathina maria menamo andu mangigituika na kuo muthenya ucio mathiaga kugira uhoreru wa ngoro utuike naguo ndukuoneka thiini wa kiumia kana Sunday kana kanitha-ini riu andu mangicoka macoke haria ringi mabururi maria maturigiceirie makinyite na tutingienda gucoka haria kwiciria ati Kenya no ikinye handu ha Rwanda kana ona ikinye makinya maria mari ma Uganda ihinda ria tene ona kana na guku miena ya Congo kuria tuiguaga no mbara ringi ituraga irwago uyu ni bururi ukoretwo wina thayu uyu ni bururi ukoretwo wi mwega na thayu uguo ucio tutingiwoya rightly ni thayu umanaga na mahoya maingi muno kuria atungatiri thayu umaga na mahoya maingi muno kuria Kristiano na kungituika ithui aria twathurwo ningi ni tugucoka gutuma thayu ucio wehere riu no tukirire Ngai adiru no mwe wa citu uria ungituma thayu ucio korwo ndukuoneka thiini wa makanitha maitu karibu sana rigi na nitukwariria tukirikiria nturi muri kohoro ucio wa mucere wa mucoka arimi Mwea no gukaya marakaya ni undu wa wagi wa mai ni gutwira kana ni demu turakire rahuire kana ni atia kana ni strategic kuima mwirimi mai niguo hihi maundu mangi makinyanire no twambe turore maria mahiu bururi uyu wina atongoria kihiri a mung'ethaniro na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua Mheshimiwa Matiang'i niki no Mheshimiwa Rigathi urarongorerio maundu maya reke njuge andu acio othe mari aria atongoria mung'ethaniro o mundu aina mahinya make gutikiagaga umwe wina mahinya gukira uria ungi gutiagaga umwe ungikorwo ringi ari na kiugo araikia gikaiguo makiria ma aria angi o toria mugikuyu ugaga miti ni ikuraga mingi miti ni ikoragwo na matunda no kuri umwe ukoragwo na matunda maingi gukira iria ingi no ucio wina matunda maingi ni tuonaga ugikirio mahiga tukwiragwo ni ihiri cikagiria muti ucio mahiga tondu wina matunda uyu naguo ni muti wina matunda muti utumitwo ni Ngai tutoi kuria waumire tondu kwaria ma ndigwiciria kwi mundu ungeretha wega kihumo gia Gachagua na politics iria turona ciake no tugire kiu ni kiundu Ngai amureheire na akimuhe na agituma atuike nginya impeached nigetha hawakinya ihinda riri ria kuhota ringi gutukura mathina maria turona ringi mangikorwo ni ugwetire hau kavere wauga ithuĩ tukoretwo turi mwena wa Azimio nima ni ndari supporter wa Azimio na muno supporter ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ndetikanĩtie na maundu maria augaga na ngetikania na maundu maria onaga na aikia maitho nani ndaikia maitho ngona nima kweli hari kaundu gakarehe thina hari haria andu aitu mendaga tugere no tondu nio makire na mahinya hindi iyo ni makigerire gacira kau na ithuĩ riu no gukirumirira no gukihorera twahoreire tugigicindo ithurano hindi iyo tutiathurirwo ni undu wa kwaga kuruta wira tondu nginya umuthi njitikitie na ni ngoragwo ndina umiriru ucio ati wira uria ndarutire miaka 5 korwo ni ndaheirwe ingi 5 ekinye 10 Mwea uguo ehana tiguo ngihana umuthi na nguhupa ni ukuhe ndaiko 2-3 kiuria kiu kiuria ndatigithie igienda guka kurikia tondu maundu macio meho riu njuge Uhuru ni agitwiraga ni arona ugwati mbere yake no forces kana
aria nao mendagia mungethage no hindi o matongoretio ni ura wari deputy president niwe president umuthi okagira o muthenya aroretie ngari yake kana ndege yake thiini wa gikaro kia Mount Kenya ona twakinyago hindi imwe tukoria kayatathi ya kuria kungi no Mount Kenya okira Sunday okira Saturday okira Friday Thursday Wednesday Tuesday Monday ndege na ngari ciake ciothe iroretio Mount Kenya na ni akikirire bidii muno na akihota kuhenia andu aitu ati we niwe ungihota gukura andu aitu haria mari amatware iguru amarute thi amatware iguru uria wina boda boda agie na taxi na uria wina taxi agie bathi atumia maitu mau methoko maheo mawira-ini riu turona riu no turirie kana ni kuri umite boda boda akigura ngari kana ko uria wina ngari akagura bathi ona kana twirwo amaitu aria marutito boga-ini magagituika ni maheo mawira riu turona mawira makiheo no maheiro o andu aria a kawaida turonire ta riu mutumia wa mutigaire Raila Odinga na ngai amuige handu hega matuine ithuĩ nĩ ithuĩ twa supportaga tondu ona kuri uria kwari twamaigirira ratiri-ini mari eri ni tuonete ucio no akorwo ari muhutha kundiru nake gukira uyu tondu ndigwiciria ni kungiakinyire hindi Raila Odinga aikare thi aigue ni guthiro kanitha-ini na ikare mathaa maria ikarite atari aragweta kiugo na kimwe gia gukumithia undu ucio riu twakina reason ya gusupport muthuri ucio ti uri agireire muno no ni kuigirira tuigagirira ratiri-ini tukona no tungihota kundiru yake na njira huthu umuthi uyu Bible o iria aingiririe thirikari ino ya Kenya Kwanza macera maria macerire o kanithoro uyu yatumire andu aitu mone andu aya ta mari andu ega muno no yo muthi irahuthika kunyarira ruriri na ningwenda kwira andu aitu riria muona mundu ta Gachagua akenyariro thiini wa kanitha mutikarore Gachagua rorai rucio rorai no mumurike rorai no uretho tondu no amuromwe turorio maitho maitu na kuu no gukorwo wira uria munene wi mwena ungi tondu nie mwenye ndaikia maitho no ngondo itoe muno no ndaikia maitho nindirona kogwati ke mbere itu na ningwenda gukwira Njoroge nie ngoretwo ndi mwirurwiriri wa thayu thiini wa gikaro kia Africa ona ti Kenya Africa ngima kuria guothe ungihinga maitho thiini wa Africa uigue kana umenye ni kuri ngahiha menya ndanaikia kaguru gakwa kuo kana ni Kenya Mandera Wajir Garissa kana ni Uganda kuruita Guru na Moyo kana ni South Sudan kana ni Congo ona Tanzania no ona Ethiopia no ona Djibouti wothe ndanacera na koguo ihinda ria miaka 20 ndina experience njiganu ya kuhota guikia maitho na ngona kindu twitaga indicators of problem kana maundu maria ungiona umenye rucio hena gathina 2007 ndari umwe waria mari involved thiini wa kugeria kuhoreria na kuiguithania andu aria maruaga hindi iyo na mbere ya bare yo no twaheanite mawoni maitu na tukauga ni turona ugwati wa githurano giki na gwe hinda riri no turona ugwati ucio no ugwati ucio ri indicator imwe ciacio ni kugeria kwendia guoya kuri andu aria mangikorwo mai na miario iraiguika ni andu otoguo turona Rigathi ni ekuhota kwenda kuhore kuiguithio kwenderio guoya nigetha atige gucoka kugia guthii makanitha-ini ona kana gukorwo na mirurungano eno aga kugia guoya ucio ugurwo ni aria maroka kumuthikiriria ona kana makanitha macio matuike ni mekumugiria kuigira kanitha ririkana kwina freedom of worship thiini wa Kenya katiba itu na kuoguo ndikuona mutungatiri ono umwe kana ona bishopu ono mungiwa Gachagua ndagacoke guthii makanitha-ini tondu ndigwiciria kiu ni kihonia tondu Gachagua ni umwe ni erwo ikare mucio umuthi turi okuo no tuguthii makanitha macio ndumiriri yake no tugukinyia koguo na ithu no tukwambiria ukihurwo to ria arahurwo kihonia ni thirikari itige gwika uguo ireka tondu quite clearly thirikari niyo ina maundu maya ndaiguire andu angi makiuga kaya ario makanitha-ini ahuragiro reke njuge
thiini wa maundu macio wa gweta 11 to kanitha-ini Rigathi akoretwo akiatako na kindu gitwo tear gas kwi hindi Rigathi gaguka Kirinyaga akiruka kurugama haria Kagio ndari musafara-ini ucio ndari mbere na twauma handu he gwitwo Sagana guthie karima-ini handu twetaga Sagana Technical kana kwa Muvea thigari oro ici ironeka muthenya wa ira ciari hau na ciatugiririe tuhituke na njira ya gutwikiria tear gas thigari iri mbere itu mugiuka mutwarite wega mutari na habari mukaigwo tu riu tear gas ukarigwo ici nacio cia kiuma naku mwi barabara mutire mucemanio mutire murakinya kuria murathie no ni mwa hurwo na tear gas tugakigarura ngari citu na ihenya na ithu acio maguta tugakihuthira mangi maingi ma gucoka njira ya Sagana guthie Makutano na ithu acio turorete ya Embu twethe njira ya guthie ya utwikania maeka-ini nigetha tuthie Kagio Kenya ni ngwenda kumera ndimere andu acio mekaga ciiko icio no uko meciragia no ithu maraherithia na ni ngwenda kuheana githomo andu aingi mataroraga kia mathabu tondu rira na nie ndikiro wa mathabu ndi mwethi wa thayo no reke mamenye ati ngari iria ciaumire handu hau ikihunduka ikigaruruka gucoka guthie njira iria ciathire maguta maria twanyuire no wone tari maguta maitu no menya maguta macio no mo megutuma urehi witu wa maguta ma kuma na nja ukorwo ukiongerereka na wongerereka ni kuga ndore ri ngiaruta wira ungi wa kurehe irio kana indo ciina bata iguthi kugura maguta we wage kiu gikiuma kireho na maguta tondu andu ingi ni monaga tari o acio meho marahera abana onawe urahera uri mucii ako ni muthenya ta wa Sunday riria kuona tear gas icio igikio ro uguo kihorera umenye tear gas icio ciathira no ngie cie ondo ingi iguru na ikaguru na igoti riria we uriaga umenye hindi urona muthigari anyita rithathi aikagie ahurage riera-ini kana thiage o ngari agitorekagia tari gikeno we nawe haria uri urona tari gikeno menya icio rithathi no ngia icoke iguru nigetha tuhote kwigitira tuhana ta bururi na ciaguro we igoti riria urihaga no rigeka atia rigatuika ni rikurihaga u ni kaundu andu matonaga ni magiru korwo makiona uguo koguo ri urona thirikari ikiongerera magoti irongerera magoti tondu kwina maundu mamwe mareka ma witangi na witangi to witangi wa kuiya mbeca witangi no uke na njira nyingi rithathi we mwe no wonete tari mbeca no we urie maita macio 11 rithathi iria ikoretwo ikihuthika kana tear gas iria ikoretwo ikihuthika kuhararia micemanio ya Rigathi ni mbeca cigana in overall koguo ona June yakinya mambirie kuongerera magoti ndukambirie kwiuria muongerera niki marongerera nigetha mahote kugura rithathi icio koguo ni maundu maingi turona na maundu macio maramurika o uguo ndauga kwendia guoya andu maremwo ni kwendia guoya ucio ni heguka maundu mangi na mekugerio marema riu tugucoka tuthie haro iria itagwo full blown war na haro iyo nayo no yuke nigetha angikorwo aria mari utongoria-ini ni meguikia maitho mone ni makuna ni magahotwo githurano no mende kurehe ngahiha na kurehe ngahiha ni kuga ati mambirie gwika practice yo tene nigetha ngahiha ingigoka gutigatuike cioka ni undu wa githurano kuhane tari kaundu ga kawaida gakoretwo gekuo no ni kuharirio kareka atia ona mubira ukihuro final ni uri practice riu ici nacio turona tari practice ya kiundu kinene kiho kiharirio na kiharirio nigetha ithurano igigakinya mone ta mekuhoto magikageria kwendia guoya kana kumakia andu mage kumaka kire mageka ni kurehe bara nigetha riu president yathi atangathe auge turi in a state of emergency na tondu watho ugite muri in a state of emergency gutigiko ithurano riu ithurano citu ige postpone cikare nginya ria ringi watho ucio keherio koguo riu ugakorwo ri moko-ini ma president nginya president ria akauga ni egwika atia ni ekweheria koguo hena mageria maria maragerio mothe marongoreirio hindi yo turauga 2027 na tutangi coka bara nginyo kana tucokanirire twi ma Kenya tumenye uria tugwikana na mitugo iyo ingitikirio thiete ni kurehe thina woria kiuria woria niki kiratuma Kalonzo Ndarorio Matiang'i ni aragia na micemanio yake Ndarorio ndaugo ringi ndakwira ungirora andu acio the mundu wino shamba wa gu confront
thirikari ĩno na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa ĩreka nĩ marutwo kana nĩ maheo mũingĩ. Ũngĩtuĩria kuma rĩrĩa Gachagua atuĩkire impeached, na nĩ ngwĩrire ndakwĩra twarĩ nake bunge, niĩ Gachagua aikaraga thutha wakwa, na niĩ ndioĩ Gachagua ũrĩa ndĩrona hĩndĩ ĩyo, tondũ warĩ mũthuri mũhoreri ũtarĩ maũndũ maingĩ, ona thĩinĩ wa mijadara ya bunge nĩ hinya mũno ngĩamũiguire akĩrehe maũndũ, no thutha ũcio nĩ tuonete Gachagua ũhana tarĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai oke atuokoe mathĩna marĩa o rĩngĩ ndauga mangĩtũkora. Nĩ ngwenda reflect kana mũthenya ũmwe ũrĩa ikara thĩ ũrore maũndũ marĩa magwetetwo nĩ mũthuri ũcio kuma rĩrĩa atuĩkire impeached, wĩũrie ko maũndũ macio matiarĩ na mũgweti kũngĩathire atĩa. Korwo ndagwĩtire ũrĩa tũratwarana na South Sudan, ũrĩa macani maitũ marathiĩ mahaicĩte tondũ magĩte bei, tondũ South Sudan rĩu nĩ yambĩrĩria kwaga gũtũgũrĩra macani na maũndũ ta macio nĩ ũndũ wa thirikari itũ gũkorwo na association rĩngĩ na itũ iria ciĩ kũu. Maũndũ macio mothe mangĩarĩ na mũndũ ũtekũmagweta, tũtangĩrĩ na mũndũ ũranĩrĩra thirikari rĩrĩa ĩrarehe mĩcere, ona rĩrĩa arĩmi aitũ mena mĩcere mathito-inĩ, anĩrĩre uge thirikari rĩu nĩ hĩndĩ meri yũkĩte, thirikari ĩkaigua. Na nĩ ũĩ Mũgĩkũyũ augire ĩthũire mwanĩrĩri, tũtangĩagire mwanĩrĩri ihinda rĩrĩ, no wĩyũrie tũngĩrĩha harĩa twaheirwo warning nĩ Uhuru, tũngĩagire Ngai angĩagire gũtũhe mũndũ ũkũhota kwanĩrĩra maũndũ maya, mũndũ ũriugaga rĩrĩa andũ aitũ marambutwo mawĩra, mũndũ ũriugaga rĩrĩa region itũ ĩronerwo na atũraga abure magwate nĩ gũtuĩka nĩ mũkabira, no nĩyo nĩ narrative ĩkiriĩtagwo nĩgetha ĩkĩrwo guoya akire region itũ ĩhanĩte ĩtarĩ na mũmĩarĩrĩria, nĩgetha twatua kũnogoro gũtarĩ na mũndũ ũratwarĩrĩria. Okay, mheshimiwa, harĩ maũndũ marĩa mareyumĩririe Sunday ĩno, na nĩ kamũtugo kambĩrĩirie mwaka mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, arũrũngani maumĩra gũkaumĩra gĩkundi kĩngĩ kĩa onyanake ikahana ta iragitĩrwo. Rita rĩrĩ nĩ tũronirio narĩo tũrarĩ na goons ciehithanĩtie na borithi, cio nĩ mahiga ireikia, no nao borithi nĩ marĩthathi marahithũkia. Ta mũrũĩrĩri wa thayũ wona maũndũ maya rĩu tũrorete kũ? Bwana Njoroge, reke ngwĩre nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩnene mũno, na ndauga rĩngĩ maũndũ maya tũrameka tũkahana tarĩ itherũ tũrĩ namo, no wa mbere nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa Kenya kĩrĩa tũreka rĩu nĩ gũ create generation ya andũ violent. Na rĩrĩa ndauga gũ create generation ya andũ violent, nĩ kuga nĩ tũra expose ciana citũ harĩ maũndũ itagĩrĩirwo gũkorwo iki-expose ihinda rĩrĩ. Ndutioro hau ha Sunday, rĩrĩa mwana wa mĩaka 4 akundio tear gas, na no nyende gũkũria Bwana Njoroge, kana we wĩna mĩaka 4 nĩ woĩ tear gas nĩ kĩ? Rĩu tear gas nĩ ciagĩũka kanitha-inĩ, mwana wa mĩaka 4 nĩ akunda tear gas. Mwana ũcio thĩinĩ wa ũtũũro wake tondũ nĩ aturwo nĩ maitho na nĩ arĩra, na nĩona nĩ gũkua megũkuaga rĩ, egũkũra ahana mwana ũhana atĩa? Kĩu nĩ kĩũria andũ maitũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩũria, kĩu nĩ kĩũria thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩũria, kĩu nĩ kĩũria mũnene wa borithi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria, akorwo akĩmenya onake mũthenya ũmwe nĩ akaritaya, na rĩrĩa akaritaya tondũ nĩ agathiĩ kũrĩa kwao Nyĩrĩ ahurũke hau, na nĩ akũria generation ya nyanake ici ciũĩ kwĩ mbara, ciũĩ kwĩgitĩra. Nyanake icio nĩ ikagire ikare na thayũ. Rĩu no agĩikarie Nairobi kana arĩkia wĩra wake agĩthiĩ Mũrĩmo, tondũ agĩgathiĩ kũrĩa agathiĩ agakora nyanake iria twakũririe ina generation yũĩ kwĩ mbara. Wa kerĩ, tũrahũthĩra andũ acio tweta goons, tũkanyita anake magakĩheo mbeca, makagũrĩrwo mĩũthĩ ĩrĩa twagĩcimbaga rĩu nayo yekĩragwo macembe ma gũcimba. Rĩu ngwĩciria mĩũthĩ handũ hehũthĩke na njĩra ya gwĩkĩrwo macembe, rĩu ĩrekĩrwo buti nĩgetha kwagĩa kĩũndũ, nyanake igagĩcapũrayo na mĩũthĩ ĩyo. Nyanake icio tondũ amwe nĩ andũ anini mũno, Bwana Njoroge, ona ndigwĩciria mwao nĩ makinyĩtie mĩaka 18, tondũ rĩrĩa gwathio estate ta Mathare kana Kĩbĩra moyo kuoyo magĩkĩragwo ngari, gũtirĩ mũndũ ũragia mũndũ kana ena kĩbandĩ kana carĩ. Koguo hena anake amwe anini mũno maraheo mĩũthĩ ĩyo makarwe. Anake acio rĩrĩa mathiĩ kũrũa na mĩũthĩ ĩyo, rĩu no ta ũrĩa gũthiĩ ũiguaga
andu ari itoi ta aria metagwo akoni thiini wa Uganda ni mari kurutaga ciana magacitwara mutitu igeka practice ciana icio igikura ungiaciethie ciume mutitu ithi igaikare maica mangi ciambaga gukunina we tondu ciui mutitu wira wacio ni ndui ni bara na uyu na andu aya gunzi aya turamenyeria ati o hindi kwagia na micemanio ni mekugia we ni megukorwo me wira na njuge ni mwenyewe ni ngoretwo siasa-ini miaka mingi muno maundu maria ndirona umuthi ndire ndona no iwe ndakuhe kategori ya ciana uria maranyua gas ndakuhe uhoro wa anake uria nao marakombũrwo nigetha mathii magakĩrũe ona andũ anini aitũ nao aria maretia ite ni mathomete githomo kia bara magathoma atĩ rĩrĩa kwagĩa na mĩcemanio nĩ nginya ũthiĩ handũ stage-inĩ kana ũthiĩ handũ wethe anake umahewe umakundie njohi moke maria riu anake aitu anake anini aria mawirwo korwo makirwa na njohi riu nio ninge mathomithitio githomo gia kugurira anake anini njohi nigetha wona woka mucemanio-ini anake acio to ringi ni makinyuite kanyamu kwarugama mundu uria maracindana nake mwanake ucio riu ate atuike wa kugiririo nie ndioneire kiundu kiu thiini wa gwitu na ndonaga ta drama tondu thiini wa miaka iria ngoretwo nie ndie ndona kana gwiciria ati muteti no athii akagurire anake njohi kana akombore anake moke o maikare thĩ haha mbere nigetha uria kurugama augiririe nie njui muteti wa muthemba ucio angituirio wega kiongo giake hatiri utongoria wiho hatiri hakiri cio utongoria cio uyo na nikio eciria kuhuthira hinya uturia nayo riu thirikari ya KK ikinyite hindi ya kuhuthira hinya nigethe hote kuoya utongoria na ningwenda kuheana one advice kuri aikia akura andu othe maruma thiini wa Kenya riria hindi ciothe wona kindu gigwitwo bara mirahuthika kana njugagiririo ya muthemba ucio isponzito ni mundu fulani mundu ucio ambu muherie mathabu-ini motongoria na wamuhe kiugiti no mukarira na ngwenda gucokera kiugo kiria twaragia hindi ya uhuru riria twaheaga andu warning citu ati riria wahe mundu wa bara kana ukuhota gukombora anake moke maugiririe nigetha ahote kuoneka tari popular ni kugeria arageria kuhithirira unyihiririku wake wa ideas akenda gucie replace either na bara kana na mbeca koguo na KK kana Kenya Kwanza ni kuona turona uhinyiririku wayo thiini wo kuria na tondu uhinyiririku ucio wiho na andu makagia na matukuya na andu makagia na kwirira andu makona ni mekire uru riu no nginya riu kugie na kiundu kiu gia kugeria kurehe bara andu magie guoya ni andu riu marekirwo guoya na ni ngwetire maundu meri matatu na wa gatatu guoya ucio urendio nigetha ona githurano gia kinya andu magetigira kumira guthi guthurana na nigetha kugie na nyamu yetagwo voter kiria apathy tana utie korwo nini nigetha kura ihote kuigana cia aria marenda kuingira ite-ini ningwenda kwira andu aitu matigetikire kwenderio guoya riri ni ihinda ria kwihita na kuga ngokira tene nigetha hau ndahitirie ngarunge tondu gutire njira ingi ya kurunga no iyo koguo ni turakuria generation cia tongoria cia andu aria megukorwo makurite kibara moi bara na ni very unfortunate ati ona genocide iria yari thiini wa Rwanda ndiambiriirie na maundu mangi yambiriirio na tumaundu tutu Haiti kuria turatwarite thigari cia guthi kumateithiriria ciambiriirio githemba giki gugakoragwo na leaders marakombora andu na handu ha kumakombora nigetha moke mugunda marime maheo mbeca ni gukombora maheo micinga mathi makahure opponent makimenyera gwika uguo mamenyera gwika uguo magakimenya uyu ni wira na to ni wira rekei tukiurute wagituika wira na gwatuika wira ugatuika kinyamaro thiini wa bururi na haria turorete ndirona tari na hau no tondu Ngai ari ogiti-ini a Kristiano ndimere matika kue ngoro mathi na mbere na kuhoya nake uri uhetwo kiheo kiu tarigathe wa Gachagua ndimwire ndakenderio guoya riri ni ihinda ria kugia na micemanio mingi makiria riri ni ihinda ona ngigia hinya thia makanitha matatu o muthenya nigetha korwo ni gukugia na maundu macio tukauga maita matatu handu ha kuga rita rimwe o nginya riria tukwanirira utaiguite aigue ati ino ni thirikari iguturoria haria tutagirwo no korwo tugithie angikorwo
ndigutiga uria ireka. No toguo tukugite ni makiria maita 10 maria Mheshimiwa Rigathi atharikirwo. No rita riothe kwagia tharikira ici munene wa borithi ni arekagiriria ndumiriri na minister wa ugitiri wa thiini ni arekagiriria ndumiriri ikauga uthuthuria ni wambiriirie. Oneno ya SAD ni uthuthuria no urathie na mbere. No gutire mundu ona umwe wakuithio murigo ati we niwe mubangi, we niwe muhaririria wake. Ona gutuika muthenya wa ira gatheti ni irandikaga borithi nio kurigana na muborithi umwe, borithi nio mabangite undu uyu. Na kiuria gikambia kwiyumiria hihi munene wa borithi na wa mugweta Douglas Kanja ari in charge ya borithi hinda-ini riri kana hihi kuri andu angi maratha borithi atariho? Reke njuge ndiuĩ wega position iria iri na munene wa borithi, no angikorwo kiundu giki gitire ngoro-ini yake no ndimuiguĩrĩire tha tondu thiini wa uturo wake ni akarivu maica mena thina muingi muno. Ririkana watho ni watho, ati ona kungigwo miaka 20 ciiko iria ireka umuthi itigatharika. Koguo angikorwo ti wendi wake uria kurathi na mbere na ndariho thiini wa undu ucio, to ringi no kwina forces itari thiini wa iramu force kana iramutindikiriria gwika maundu macio. Ni amenye kwi muthenya umwe agakorwo akarora thutha one mutharaba uria akuite ari o wiki na ni akaigua kieha muno, ni akarira maithori. Acio ni andu aria moyaga rurigi makeuraga kana akoya mucinga akeratha akauga reke nyume thino, aikia maitho ona maundu maria mahanikaga na akamenya maundu macio kwaria ma ringi matiari ngoro-ini yake. Koguo akorwo tiwe matire ngoro-ini yake ni no ndimuiguĩrĩire tha. Akorwo biu niwe mucori wa maundu maya no ndimwirire akigie na kwihariria kwa rucio, tondu kahiu karia aratumira gutema muru wa nyina no ko gagacoka kumutema, tondu muru wa nyina uyu maikaraga nake nyumba imwe. Muru wa nyina uyu egutema ndoe kahiu kau geguthi gaikare atia, ringi no ko geguthi kagwe giti-ini agiuka guikarira aigue gatonyo thiini na ni akaigua ruo ruingi muno. Koguo nie no ndimwirire ni amenyerere, no akorwo ari na mundu arakenia umuthi no mundu ucio ria gwakinya hindi ya gukua mutharaba matigakorwo me kimwe, agakorwo wiki agithie njira ino ya Sagana, angi nao makarora njira ingi. Koguo magakorwo mari completely opposite. Ririkana muthenya umwe President Moi ni atuikire ni akiheana uthamaki akiingira ndege, na riria ingirire ndege yo ti othe maturaga nake maingirire ndege yo, kuri twatigirwo na oro guku ona riu kana guthia atia tondu gutikire uturaga ona thirikari gutire gatura mindi na mindi kuri o muthenya wayo na muthenya wayo ungigakinya ona aria ringi mareka ciiko ciana citu imwe na ndiraigua kieha muno tondu warora maundu maya ti maundu marakorwo mabangitwo na muthenya umwe, ti uria gukagirwo kiroko ugeciririo ati ni ugwikona. Aca ungituirie ta riu narrative kana miario ira irario ni aria me Rift Valley ona aria me miena ta ya Embu anene aria mekuo na iria nayo iracoka ikaheanwo nginya ni aria nao nginya amwe mari oro kuu ni abunge a Nyeri kana mubunge nginya ono ucio wa Gachagua. Narrative yo wamithikiriria ni urona ino ti narrative irutitwo ni mundu kiumbe. Aca ino ni narrative ikarirwo thi intelligently kana intellectually ikarorwe ngiuona ni kuingirana ungiuga ni Gachagua urageragia kuikiria tear gas ni kuingirana, ungiuga ni Gachagua urageragia gucina ngari yake iri yothe ni kuingirana. Ugakirigo kai tungikorwo bururi witu wakinyire ha Bwana Njoroge ati no ukire uge wathi kanitha no coke mwikire tear gas canisters thiini wa ngari cianyu kana mihuko yanyu, ati nigetha wona mwakinya kanitha mwambirie gucikia nigetha ciana na atumia makuire kuo mugikorwo mukiachieve ki ati ni mukugia na kubanga muthigari wanyu oe mucinga G3 ona ti pistol ko ni pistol no tuki understand ni gukora uginya na personal license cia pistol no G3
licenses ihetwo nu ona ni muthu igera G3 ndigeo ukona mundu ena G3 ni ucio ni atorekia ngari ukakorwo operation irateki ndagika hakuhe 40 minutes. Gitumi kia nguri ugo mweshimwa kana hihi munene wa borithi ndarakuruhanio maundu-ini maya ni tondu no wagweta mweshimwa wa Mathira na ngatheti ya The Standard ni tamburukiti uhoro ucio kiongo kiayo irauga the untouchable aria matahutikaga na gukerikana ni aramenya muno ni akoretwo akimenya muno otharikira yahanika ni aheanaga ndeto nyingi nginya cia kuri indo iraumite no ndaretwo kwandikithia gatharikire no arauga tear gas ni muthigari umwe mufute wira urateithiriirie gwetha na micingano erethetwo kuri private gun holders ta bwana Njoroge twagire tuuri ati na reke njuge andu aria meciragia Kenya maturite mari irimu kana makoretwo mari ona urimu uria mangiciria menaguo ni mamenye Kenya tirimu no urimu no wathirire thiini wa Kenya tondu riria wauga ati ni muthigari makoragwo na rigathi ukoretwo na access kana uramenya kuria tear gas ciumaga agagikorwo maita maya 11 rigathi akoretwo agitharikirwo makiria 11 ati muthigari uyu niwe uthiaga gwetha kuria nyamu ici kuoneka niwe ukoragwo na micinga to tukiugire thirikari ndikire in charge oguo kugite gwikorwo thirikari ndikire in charge riri ati riu nie ndi kavinga wa cira wa thayo ingienda guthi kugira pick up ya G3 micinga ningukimenya kuria ngugira to no ungihuthire ona muthigari ucio na towe wiki uritaite akorwo thigari iria iritaite nicio ikoragwo na access thiini wa Kenya mangiyura thiini wa stadium ngima aria mavutitwo aria maritaite thigari cingiyura thiini wa stadium iriku aikorwo muthigari no ahote gwetha G3 riu no tukiugire tutikire na bururi na ithuothe tutikire safe ithuothe no tukione thina ni kuga andu aya othe ri mangienda kugira micinga muthenya umwe no gwikira meke atia magire uguo ngwiciria ni kuona andu mari no rimu muingi muno mubunge tocio guthi kugeria kuga ati ni muthigari ucio koragwo na access ya kuona tear gas ya kuona G3 bururi wina thigari tariu tuge ati tariu gukora ri 45 minutes thigari icio ikorwo ti thigari iramenyeka ni thirikari ciukite na ngari ya thirikari fake to niguo arakiugire gukorwo nginya guku thiini wa Kenya tukire nginya na ngari irathiurukorwo guku icoretwo rangi wa borithi no ti cia borithi you can imagine tugikorwo twi bururi-ini wa muthemba uriku gukorwo riu thigari icio ciagiukire na fake thigari icio iretwo fake na ngari iyo fake ikaruta wira 45 minutes thigari cio thaya itinacio irio kuu ikigwa no micinga irarira ati ni kwihariria marehariria muke meke atia umuthi no ngwire Njoroge okoro ya mari ari hingi no ngwire Njoroge umuthi uyu twi thiini wa Kijabe Street yes ni guke kaundu igwe micinga etatu irire thiini wa Kijabe Street wone ndagika 3 igithira thigari kure kuma kundu na kundu ciukite nigetha irore undu uriku kai hatuikara ni hagia thariko na ikara 40 minutes na andu acio magiria kanitha thomo andu akanitha mauma mathie nja macoka megirie meciria ihireke tucoke kuo na magithi gucoka kuo ninge mero muguku mutirathoma umuthi determination iyo ya mathaa macio mothe ri kai thigari iria iragitwo nicio harari ona agikorwo ici iragitwo fake kai iria harari ciagikaga atia koguo ndigwiciria ni ithu turakuo wana na ndaugo ringi nie mwenyewe ni experience maundu maya ndakwira twakirio tear gas haria Kagio ni kuri hiri twari Kariobangi South kanitha-ini nie ndi mu Anglican na ndi mundu ukoragwo akienda ku concentrate muno riria ingira thiini wa kanitha tuikarite thi ukaigwa ningi kanista ni ciaingira thiini wa kanitha riu angikorwo maundu maya mothe ni opposition ikoragwo ikibangite tutikire na thirikari na mukenya riu akegirwo ni akirwo atiriri riu mundu eteithie na gwiteithia ri ni mundu akirwo agethe kirie gwetha wagiuka thina akihote gwika atia kwigitira njuge o ringi haria gukwirite kiria turarera ni kiundu kiritu muno ririkana borithi iria twina cio muthenya wa umuthi ti borithi iria twari nacio kahinda ga na tene ni twaugaga na aria makire hindi yo manjohere ni tuguga kaingi wira wa borithi wathiaga riria mundu aga njira ingi kwagia tutuma miene ingi ukoya wira wa borithi mahinda macio ni mathirire thiini wa borithi umuthi ni uguthi ukore nginya lawyer graduate thiini wa borithi iriku engineer thiini wa borithi iriku
nginya architects me thiini wa borithi iriku ciana icio to ni citu na ni thomu na ni irona cirina rucio ruyo ucio ni arenda kuona bururi mwega ona ko ni muthigari ririkana no athomete watho na ni aramenya watho ugite atia ciana icio no cirero ya imishinga mukorage toru ciana icio ni irithi uguo ciuge ciaigana ni ciaigana ri ituike gutiri watho ikoya kuri atongoria ao ri gutuike mauga riu ni hindi ya gatemano kana hindi ya kahindi meruka ri bururi ugaikara atia to ni ndirona na ndakirwo gwe ndahinga maitho ngona muthenya umwe tukirite tugakora kwagya na bara gatagati ka andu ethi borithi na aria mari kuo gatene makigeria kumahe orders na waya makiuga ehe gutingithi uguo kwambiririo bara borithi na borithi ngiambiriria kurwari kungicoka guikarwo atia thiini wa bururi uyu undu ucio urona to ngiumana na ki ukumana na njira no turauga ya kuheana maundu me mugaru na watho muthigari uyu ndakwira ri andu aya ni andu athomu andu aya ni andu naria mathi kiganjo mathiaga guthomithio kuruta wira wa uthigari guthoitha na njira ĩyo ĩngĩ na kunyita mĩcinga na njira ĩyo ĩngĩ no gĩthomo menakĩo koguo rĩrĩa wamwĩra nyita kanitha ĩno thiĩ ũikie kanitha-inĩ watho nĩ ũramwĩra ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka ũguo no tondũ nĩ watho amwe ao nĩ megwĩtĩkĩra gũthiĩ gwĩka atĩa no rĩrĩa andũ aya magakira ũguo mambĩrĩrie kũrutithia gĩthomo kĩao kana arĩa aingĩ thĩinĩ wa forces makorwo nĩ wa athomu gũkĩra aya angĩ rĩ mauge tũtigũcoka kũheo mawatho maya mĩgaru na watho rĩ andu acio Gen Z ĩyo rĩ igeka atia thiini wa kikosi kia borithi tondu ndirona mbara imwe giuka uru muno mbere yao yukite kwi muingi ikamba gututhurano kuu uigwe kuu ni kwamba gututhurano na njira nene muno na igituthurano kuu ri agitiri ri aria tugakorwo nao ri ni ariku ririkana tondu no ngikirutite wira wa nyamu twita counter terrorism itoi kuria ire no iraikia maitho thiini wa Kenya kuona uria kurathie no iraikia maitho ikona o a Kenya ni marathi kanitha-ini magaikia bomu nigetha moragane enyewe ito icio muthenya umwe nacio no igerie kamweke kau ciuke o ciĩcirĩtie andu magĩciria no borithi iria mathiaga guthaka nacio ciuke na bomu ya kunina kanitha ũrĩkũ tondu matikaga advantage ya recklessness kana wagagu wa bururi makagia na tumieke twaguka tariu wambe umenye tariu ni ndaiguire ira thutha wa giko kiu kia Sunday ira kwi gwicibu na mwarimu uroragirwo ni Al-Shabaab tumaundu tu kaingi tu twa uragani wa itoi uiguaga twarumirira kaundu karekikire thiini wa bururi na tariu haria mari no marageria gucora kuona kana no moke Kenya kana no mohote gutageti handu hamwe hena kimucemanio kinene God forbid to ni maramenya ithui yenyewe ni twagire kwigitira ni ithui turanina na kunina na ikio twaugwa riu mahoya ihinda riri ni mekwendekana njira nene God forbid maundu macio matikahanike mheshimiwa no wagweta kanitha na ithui tukurite kanitha ni handu kuma rugiri to nyumba thiini kuma rugiri-ini ona ndungithii hinya ukorwo na mũrĩu agĩthuguma rugiri no kanitha ona aiguaga magigi wa kanitha agĩikia maitho nĩ mũtharaba nĩ ũguo nĩ atiga rĩu nĩ twambĩrĩria gũkinya Kariobangi nĩ gwathiĩtwo kũrĩa Kĩgumo nĩ gwathiĩtwo rĩu tũrarĩ Wĩtima nĩ twambia kũ breach ground ĩrĩa tũĩ atĩ nĩho rĩu hau rĩ waingĩra kũna rĩ wĩ safe rĩu rĩ nĩ harĩa ngwĩrire ndakwĩra harĩa tũkinyĩte a Kenya nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makoragwo makigerera o wiki kana o muthenya mathĩna macio mothe mathiaga kumatwara mbere ya Ngai kanitha-inĩ na marĩkia kũhoya rĩ maumaga kuo na wĩtĩkio mũkinyanĩru atĩ we Ngai nĩ waigua mahoya marĩa twahoya na koguo ona twacoka mĩciĩ-inĩ itũ mwana ũcio ũtarathoma nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa gĩthũkanu thĩinĩ wa bũrũri nĩ egũcoka thukuru mũcere ũcio wakũtwo nagũrwo nĩ ũndũ wa aya mararehe mĩcere kuma na nja we Ngai nĩ megũtiga kũrehe ona meri icio nĩ ikũhotoma kũrĩa ikũhotoma cithire mo nĩ gũkinya Kenya nĩgetha itige kũrehe mĩcere ĩyo nĩgetha mũcere wakũ ũhote kũgũra akiuma kũu ena ngoro ya
ta mundu aingirite babu no igua we munogu muno kaingira babu gethamba na wauma ukaigua ta waigua mwire no mundu aigua riria athiite kanitha athiaga agaikara thi o mundu akorwo na mateta make maria aratwarira Ngai riu umenye thiini wa witima kanitha akristiano acio othe marathiite gutiri mundu urarikirie kuhe Ngai mateta make Ngai uri ureharirie guthikiriria mateta ma andu acio ndanaigua nake Ngai ucio utanaigua riu no nginya akierekerie maitho make kuri andu aria maragirie ciana ciake ciike atia cigue kanitha wa Ngai ni sacred tariu ungithie Ethiopia andu acio mako aria metikitie makorwo metikitie kiavio ati ono ugithie na njira uhituke kanitha wanyu wamba guturia maru ugeka ruri rwa mutharaba mbere yo hitukite kanitha ucio ona ti kuingira ni kuhituka ukamba gwika ruri rwa mutharaba nigetha uri recognize kanitha uriku riu no we uri the same kanitha ira recognize ni muhitukiri uthiite na ihenya muno akinya wira no ni arona ndagika ya ku recognize niguo ucio ninge twaingiria na rirathi we uri twiha na twakinya na kio ndauga tucoke mahoya-ini na ni wega tuge wa mbere ni no nyende kwira andu akristiano acio ni core muno ndire na authority ya kuga ni core handu-ini ha mung'ethaniro no hana ta umwe wa rumiriria ya andu aria mari mung'ethaniro-ini no nyende kumahe pole ciakwa ona kuga ni core muno toru ti wendi witu na ti wendi wa mundu ta ni ndimwangirikana kanitha witu niguo ratwikire no wagea na maundu ta macio na ndi umwe wa aria mararumirira mung'ethaniro ingimenya mung'ethaniro witu wina mitugo teo niona ndingikorwo ndikuo tondu mundu moko na musimamo kali sana ni nduri hindi goka haha ngwire umuthi undi mung'ethaniro rucio rungi ndi thirikari-ini okiningi ndi independent ni njugaga kuria ngugwa reke ngwire kuo koguo riu ndi mung'ethaniro ndukanjiguo ndungi uria ingĩigua nĩ ndaremwo nĩ mung'ethanĩro kũrĩa njĩtĩkĩtie tũngĩteithĩka na Makenya mateithĩke na andũ maitũ ma Mwea mateithĩkĩre tugĩe na mũgambo wa kwarĩrĩria Mwea andũ matige kũgĩa na mathĩna marĩa menamo nduĩke nĩ ndatuĩka nĩ ndanoga kana nĩ ndaremwo nĩ wĩra ũcio rĩu no wĩigue nĩ ndauga niĩ ciaca nĩ ndaigania no ndũkaigua ngĩthiĩ gũkũ kana gũkũ ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka nini nĩguo na nĩ ũkũgwetete mũtongoria wa bũrũri tũkĩambĩrĩria na ndarĩ araria maũndũ-inĩ maya na hihi nĩ maũndũ matirĩ marakinyanĩria gĩkĩro gĩa kĩbũrũri gũkorwo magĩcokio na kanitha nayo rĩ agĩkorwo kamwerekera nĩ gaka rĩ hihi ũndũ ũrĩa mwega ti reke tũkĩambe tũtigane na andũ acio mũng'ethanĩro reke twambe tũthiĩ na mbere na kanitha ihinda nĩ rĩrĩkinya ũtwĩre kana nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mwĩroreri mwende tũkwamba gũikĩrio hanini tuna mheshimiwa Kavinga wa thayũ kuma kũrĩa Mwea nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ thiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũgerera njĩra citũ kũrĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na kũrĩa mwena wa X nĩ @Kameme TV Kenya tũikĩrio hanini nĩ tũracokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno na tũrĩngana Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega kĩrĩa wagĩte no maĩ twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana tũgĩetha contours nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Miaka ĩtatũ mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ agĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe igabuatwo nĩ gĩtũngũrũ igabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia
Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Ithuĩ tũtigwe